kũgĩa na arrangement ũrĩa tũngĩmũteithia athurwo president. Ũguo tũkĩhũthĩra mbeca citũ nyingĩ mũno na mathaa maitũ nĩguo in return aingĩra atuteithĩrĩrie kũhingia vision itũ kisiasa na kibiashara. Tutiamenyaga rĩrĩa aingĩrire ũnene-inĩ atũgarũrũkire ta kĩmũ. Ũmũthĩ ũyũ ona gata tũtarĩ kĩene, ona gatarĩ ũnene wake tũrenda. Ndaririkanaga ona hanini ũrĩa twamũteithĩrĩirie. Well, twagwĩta haha nĩguo tũkwĩre ũhoro ũyũ nĩ ũtũnogetie na rĩu tũrenda athitangwo gĩsiasa. He must be impeached. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũrute haha. Mheshimiwa, no igwere Mohamed oiga mũndũ ũcio no mũhaka angĩrutwo ũnene-inĩ, no mũhaka oime. Mheshimiwa, na wĩna kiumia kĩmwe tu, twakũhe kiumia kĩmwe. SARS nĩ ndaigua mateta manyu na ndona mwĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma mũigue atĩ president no mũhaka athitangwo kana eherio wabici-inĩ. No ndamũria at least mũmũhe kahinda kanini ambe atuĩke settled. Niĩ nĩnjũĩ president witũ nĩ mũndũ thikagĩrĩria andũ na in a matter of time nĩegũcenjia na nĩekũmũhingĩria mabataro manyu. Mheshimiwa, in politics gũtirĩ permanent enemies kana permanent friends, no nĩ kũrĩ permanent interests. Tarĩu nĩ tũĩ president ndamenyithirie parliament akĩendia nyamũ cia gĩthaka China kuma Amboseli Game Reserve. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩiganu gĩa kwambĩrĩria impeachment ya president. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ nĩathikagĩrĩria andũ. Angĩkorwo no endie nyamũ ategũconsult parliament rĩ, nĩ maũndũ mangĩ maigana ekaga ategũconsult mũndũ ona ũmwe. Mheshimiwa, tũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa tũrenda president ũyũ athiĩ. Tũtigũtũmĩra mbara, tũgwĩka maũndũ mothe in a democratic way. In democracy, andũ anini no mauge ũrĩa mekwenda, no majority nĩmo maathanaga. He must go, he must go. Must go. Mheshimiwa, nĩ wamakia mũno kuga atĩ president ũyũ nĩ athikagĩrĩria andũ. Maybe nĩ ũndũ we wĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo ũramũcirĩrĩra. Ithuĩ tũtiramwĩhoka, no iguo ũrĩa ndĩrakwĩra no kinyathi. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakũhe hinya ũcio na athuri aya wa gũthitanga president. O ithuĩ twatũmire mũingĩre thirikari-inĩ ĩyo mwena president ũcio. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga? Nĩ ũranyita? Ndũgatũreti down. Wow. Ngwaria ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ inyuĩ na ndĩmwĩre atĩ niĩ nĩ pledge loyalty, support na commitment ya ũrĩa mwanjĩra. Niĩ ndĩmwĩhokete na ngamũigua. Yes, royalty nĩ ũndũ wa bata mũno. No support tũtingĩaga. Your wish is my command. Na nĩndĩraigua wega mũno ngĩmenya atĩ njamba nene ta inyuĩ mwĩ thutha wakwa kĩgeranio-inĩ gĩkĩ gĩa kũruta president wanani. Go out there and find out nĩ mbeca cigana cingĩendekana kũgũra MPs arĩa mangĩhota kũhe president a vote of no confidence.
Asha, kaira uga atia? They want to impeach the president bwana. Hey, ni undu waki. Ni undu tu dorire MPs rutha kiri nyamu cia githaka China. Yes, president ni unire watho, no muhaka rutagwo. Hey, president no nginya ngiuria rutha akienda gwika uria arenda. Acio githi matiari ageni yake. Kwani na thina uriku? Kumera moe njogu na cimbata igiri uguo mathie nacio. Githi totoria muthuri anginyitira athuri aratake borigo gwake muci. My brother, ino ni thirikari njeru. President ndagio gutumira tarabasa na no muhaka arumire katiba. Angiambire athi orie bunge witikire atanirithia nyamu icio. Ko ni ra support impeachment. Ni ndiam support. Ningi angiamenyire ni ahikia. Angiathire apologize. President apologize. Haigua nawe. Mheshimiwa ni araremirwo ni gwika uria twamwirite eke. Mheshimiwa, niĩ ndiramenya nĩ twakũheire mbeca iria ciothe wetirie nĩguo ũhote kũngania ambunge 2/3 moke mwena-inĩ witũ, bas nĩ ũraremirwo. Well, I'm very sorry. Wathani wa president uyu ni utuikite popular muno in parliament these days. Na ni hinya muno ring ukonyiza abuge metekire tumwimpeach. Mheshimiwa, can you shut up? Ni wathani wa president uriku urauga ati ni utuikite popular? President uyu kana uriku? Ni watu makia muno. Mheshimiwa, no atukenia muno na ukire ume. Ni sorry muno. Ni kure mwana gwika uria murenda. No mugikorwo na undu ungi murenda ndimwikire no mujire. Please, Mheshimiwa, no ume uthie inda tukenda undu ungi tugagwita utwikire. Taigua uria arauga ati ria tukona undu ungi tukamukora arathakana meciria maitu niki. Look, the president must go. He must go. Period. He must go. What about our plan B? Rekei tugerie iyo orori. Ya. Like twite retired General Major Kariuki tumuhe uhoro uyu. Na ni njui ni egwika uria tukumwira. This is a new house. Wow, my house? Yeah. Oh my God, this is so nice! I have a new house! Oh. Anything you want, I'll give it to you. 'Cause all I have, you're entitled to. All my love and nothing less. You deserve the best. Wow, such a nice house! Oh my God, this is nice! Woo. Such a nice house! I love it! Wow! This is so nice! Woo. This is my house! This is my house! Thank you so much! Thank you so much! Thank you! Thank you very much! Thank you! This is
nĩ ndaigua ũrĩa mwanjĩra na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete nĩ ndetĩkĩra gwĩka ũguo mũrenda. Nĩ wega mũno retired Major Martin Kariuki nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa twakũhe. Nĩ ũkuona thigari njiganu cia kũruta wĩra ũcio? Wĩra-inĩ wakwa nĩ ndatũrĩnĩte thigari nyingĩ mũno, and most of them are still loyal to me even today. But in this assignment ngũhũthĩra mũthigari oro ũmwe tu ũrĩa Joy is the best. Umwe? Major, are you sure? Major, atoiga mũthigari ũmwe. Major, hihi nĩ ndakũigua wega? Nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga? You mean mũndũ ũmwe tu no ahote kũruta wĩra ũyũ wiki? Mũndũ ũmwe tu no ahote. Major Kariuki, kĩrĩa tũrenda nĩ kũgarũra thirikari a coup. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe angĩhota atĩa kweheria president? Ndangĩhota. Major Martin, tũgeretie gũtũmĩra ministers, abunge othe nĩ maremetwo. Kĩrĩa tũrenda rĩu nĩ a coup. Please, General, kĩrĩa tũrenda nĩ outright coup. Njĩrai kana nĩ ndĩramũnyita wega. Ũrĩa mũrenda njĩke nĩ kweheria president. Ithuĩ ũguo tiguo mũrenda? Yes. Nĩguo tũrenda. Then ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmũraga. Assassination. Kũmũraga. I mean assassination. Na nĩ ngũmũhe mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra ũyũ wega mũno. Mũndũ wĩna experience. Mũndũ ũyũ abutirwo kuma amĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno. Niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndatũrĩinĩte thigari iria nyingĩ mũno. Yet ndabutirwo kuma amĩ-inĩ twĩna thigari ingĩ aratakwa na gĩconoko kĩnene mũno. Ndarigirwo ũrĩa thirikari ĩrenda mũno na ithuĩ. Yet amwe aitũ marĩ andũ anini mũno, andũ ethĩ. Mũndũ ũyũ ndĩraria ũhoro wake atũrĩinĩtwo kũragana arĩ guo wĩra wake. Na ndio mũtrustĩte few? Yes. Makĩria mũno. Major Kariuki, na qualification ciake nĩ irĩkũ? Well. Nĩ athomete advanced course ya sniper kana kũragana wĩhithĩire mũndũ kũrĩa Australia. Nĩ athomeire Jack Master in Cuba. Ni athomeire swimming in Japan. Ballistic in Russia. And so forth. Ni atomirwo kuruta mawĩra matatu in Europe na mothe marĩ very successful. Ni awarded title ta DSF, MBE, MCB. Ni ĩrĩa ya bata mũno makĩria ni SMS. He is a survivor. Major Kariuki, nĩ tũigua ũrĩa watwĩra na mũndũ ta ũcio nĩwe tũrenda, especially qualification ta icio watwĩra. Yes. Especially SMS eminete atia. Iyo ya mwisho SMS eminete suicide mission survivor.
ni twaigua no atwira mundu uria turenda no ri mundu uyu tungimuona ate ndingimwaga ingimwenda ona korwo ndaturaga guku bururi-ini oimire guku immediately afutwo wira aturaga murimo. Well gentlemen, ni mwigu ria meja atwira na kuringana na uria wira ni haronekana ni kota kuruta wira uyu wiki. Meja wira uyu twautira moko-ini maku na o kahinda o gothe kindu giothe kiria ungienda kana mbeca o ciothe ungienda no utwire ni tugukunengera. Okay gentlemen, ndamunyita ni ngumumenyeria, but only one thing, mundu uyu endaga atanirutiriria kuruta wira mbeca ciake cigakorwo irihitwo in dollars na ikadepositwo in a secret account in Switzerland. Major, that would be arranged. Okay gentlemen. Rogamia gari. Rogamia haria. Rogamia. Oda pesa ciako Kenya shilling, euro, pound, dollar. Oda gore na pesa ciako Kenya shillings. Gukuriha na dollar. Okay, thank you. Take this. Keep change. Thank you. Anything you want me to.
used to think that dreams were just for sentimental fools, and I never felt someone would give love to. But I knew the very couldn't live my life without you in it, and now I want the whole wide world to know. Anywhere you ask me to, I'd do anything for you. Anything you want me to. Your love as far as I can see is all I'm ever gonna need. There's one thing for sure, I know it. Ned, I know it. can you close your eyes? Hinga maitho biũ. Ned, ndũrĩ mũkenu. Why? Ningĩ ndũrĩ mũkenu. Ben, I wish I could do this, but I can't. I'd be in trouble if you left me now, 'cause I don't know where to look for love. I just don't know how. Sir, nĩnyitire your red signal, sir. Tinyua thigara rĩu, sir. We uri umwe wa imwana iria ndatrain. Correct. Na nĩ ũĩ nĩtwaragia nawe kaingĩ kaingĩ. Correct? Correct. Are you still loyal to me and the country? Correct. Sir, no ndĩraruta wĩra kwa jeshi. Na niĩ ndũgamagĩrĩra thigari iria irangagĩra Mr. President. Ũguo nĩ wega. Ũguo no wendete bũrũri waku. Eni, are you still loyal to me? Yes, sir. I'm still loyal to you. Onakorwo very tired. Once a general, always a general. Of course, yes. Ndĩna gĩtũmi gĩa gũteithia bũrũri ũyũ na njĩra ya kweheria thirikari ĩrĩa yambutire wĩra. Twĩna thigari ingĩ arata akwa hatarĩ na gĩtũmi at all. Wendo wakwa wa bũrũri ũyũ ndũngiuma thakame-inĩ yakwa at all. Nĩ ndĩrenda ũnyitane na niĩ mũbango-inĩ ũyũ. Sir, ndĩrakũnyita wega, sir. Sometimes ago
imwana njogi na ciina hinya ni ciabutirwo wira ingi igitwarwo igoti-inĩ rĩa jeshi makiohwo hatari gitumi ona hanini. Riu aingi ao marorũrwo ũguo gũkũ town matari na irio kana ũndũ wa gwĩka. Imwana ici nĩ nini ciĩna hinya no thirikari nĩ yamabutĩire o ũguo kĩndũ hatarĩ. Tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ ũthiĩ na mbere captain. Sir. Nĩ tũrenda ũteithio waku ũndũ-inĩ wa kwĩbanga na mĩcinga, na nĩ tũrenda ũtũthondekere gacĩra gatagatĩ-inĩ ga thigari iria irangagĩra mũnene ũndũ sniper angĩmũkinyĩra. But sir, nangagĩra mũnene na ngoragwo ndĩ hakuhĩ mũno nake. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũrenda ũteithio waku. You'll be paid well. Mbeca ũtarĩ wona na maitho maku, na ndũkariganĩrwo nĩ ũkaheo gatĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgũka. Nĩ njũĩ mũndũ ũyũ, I mean the sniper. No arĩ mũrutwo wakwa, the best sniper I have ever trained. Arĩ ũmwe wa arĩa matwarirwo igoti-inĩ rĩa jeshi makĩbutwo o ũguo. Atũire mũrĩmo no nĩ ndĩramwĩtire na rĩu egũkũ town. Nĩ mĩcinga ya mũthemba ũrĩkũ ũrenda? Nĩ ngũmwĩra akwĩre. Are you in or not? Wĩ hamwe na ithuĩ? Yes, I'm with you, sir. I'll get in touch. Keep your ears to the ground. I will. There is a Redeemer, Jesus, God's own Son, precious Lamb of God, Messiah, Holy One. Jesus, my Redeemer, name above all names, precious. Rugendo ruratari ati rurari rwega sa haria ja hena gari a Toyota Corolla in white color, left hand drive. Bahasi ĩno ĩhaha mbere ĩna mbeca ciaku cia mahũthĩro na details ciothe ũngĩbatara harĩ kũruta wĩra-inĩ ũyũ. Ndĩrenda wĩra wothe ũkorwo wĩ mũthiru in the next few days. I understand, sir. Good luck. When I stand in glory, I will see His face, and there I'll serve my King forever in that holy. Daniel, wĩingĩrire atĩa gũkũ? No kũhingũrĩire? No kuomirie gũkũ gwakwa? Daniel, nĩwe ndĩroria. Daniel, ndakũria rĩngĩ. Wĩingĩrire atĩa gũkũ?
no kwanirie goko gwakwa Ngurumireire ukiuma kanitha. we mũthenya ukiuma kanitha-inĩ na wahĩtũka ũguo na ndũnanjarĩria. Daniel, wandigire ndĩna nda ũgĩthiĩ ũtanjĩrĩte mĩaka ĩyo yothe ũcoke ũke wĩingĩre gwakwa o ũguo nĩguo ũreciria? You just leave me and come back as you wish. Daniel, ithe ndwandiganĩirie o ũguo. Niĩ ndiũĩ kana warĩ na nda. Daniel, nĩwoĩ biũ ndĩna nda, nĩwoĩ nĩ ndakwendete. Daniel, nĩwoĩ biũ ndĩna nda, nĩwoĩ nĩ ndakwendete. Ndieciragia no ũndige ũguo ũtanjĩrĩte kũrĩa wathire. Nĩndamenyire nĩ wathire Rũraya, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra nĩ bũrũri ũrĩkũ. Oh my God, I can't believe you treated me like this. The sun is fading away. That's the end of the day. As the dew turns to moonlight, I'll be on my way. Just one kiss and I'll go. Don't hide the tears that don't show. As the dew light turns to moonlight, I'll be on my way. You are relaxed. To where the winds don't blow. Golden rivers flow. This way will I go. To love the endless night. As the dew light turns to moonlight, I really appreciate. I really appreciate. Well, I kiss you. Just a moment. Just a moment, please. Thank you. Hello. Yes, sir. Muthoni. Oh. Ana atia.
hope ni uramurora wega. Yes, ni mundu mwega muno. And I'm taking care of him. By the way, do you love him? Asa, you know I can't. I'm not supposed to love him. I am only pretending. Now, thikiriria and listen good. Arikia wira uria tumuhete. Take the lights out of him. I mean, finish him. Don't worry. Nijui wira wakwa. Rĩtirita rĩakwa rĩa mbere. Take good care of him. You don't have to worry. Bye. I'm sorry. You mean Daniel Nerokine? Yes, nĩarokire. But I did not expect him mĩaka ĩyo yothe. Aramenyire atia gũkũ? Well, aranyonire kanitha-inĩ, aranũmĩrĩra nginya gũkũ. I see. Rĩu ũrenda atĩa? Well, niĩ ndiũĩ. Kana nĩwe aiyĩrĩte mwĩna mwana wake? I don't know. Niĩ ndingĩmenya. You still love him, don't you? Yes, I still love him. Please, nĩngwendete o nawe na ndingĩhota gũkũrĩha ũrĩa wothe ũnjĩkĩte. You're such a wonderful person. Neri, reke thiĩ. Please, tiga gũthiĩ. You don't have to go. I'd be in trouble if you left me now. 'Cause I don't know where to look for love. I just don't know how. Oh, girl, I'd be in trouble if you left me now. 'Cause I don't know where to look for love. I just don't know how. Hey, the bastards. Ati nĩ niĩ megũtũmĩra mũirĩtu anjũrage. Ndarĩkia kũruta wĩra ũcio. Tio gĩkũngĩra. I had expected this all along. And I'm to myself. Hello. This is Major Martin. Yeah. Everything is fully organized. The target has been identified. We do the job tomorrow. The target has been identified. We do the job tomorrow. Five o'clock sharp. Yeah. By the way, nidatomire the secret account number for our man in Switzerland. Nimuratomire besha. Yes. Yeah, no problem then. I will ask him to confirm with his bank. No, you don't have to worry. You just stay relaxed. Yeah, no feedback at all. Yeah. Just stay near a radio or a TV. Tomorrow at 5 p.m. You'll get the first news.
Please, hũra thimũ o rĩu Switzerland na ũconfirm kana mbeca nĩ nginyu in our secret account. Then you let me know right here, right now. Of Saturday's Pulse. That has been Ikra News at 3 with Hussein Mohammed. 95.1 Ikra FM, the station with the difference. Views and comments, call us on 3. His grandmother Ahmed haileta mageuzi yasiyowahi kutokea kwa jamii na uchumi wa China, na zimehamasisha watu kuvumbua, kutunza na kulimbikiza mali. Kulinda mali za binafsi kumekuwa ni matakwa ya umma. Mwanasheria maarufu wa China ambaye ni profesa wa idara ya sheria katika taasisi ya utafiti wa sayansi ya jamii ya China, Bwana Sun Shenzhong alisema Almost 4:30 p.m. during this holy month. La Riba also gives you ease in saving your money in an Islamic atmosphere. But most important is that La Riba account has been... Maliki, the Prime Minister, is closely linked with the Supreme Islamic Iraqi Council. But in terms of Basra politics, the most powerful group right now is probably the Fadila party that has the governorship of the city and the governorate. And also how it is about oil wealth. Fadila got into a very strong position after the elections of 2005 with a slight majority in Basra. wa chama chochote. We're focusing on problems you can deal with, but you have a lot. George ama umuite mudu wito nikiwa Karama Meru basi. Thank you George. Kutoka upande wa Karama Masigumiaji wa Askabu uliko fiti hizi nikitoka upande wa mudu. Someone who can understand me. Yeah, well this well this is DJ Raskako. Yeah, well this is DJ Raskako. Thank you for your love. Just treat me right, be good to see. Just treat me right. Only if someone rescue me. My God. It has flopped. By the time you receive this letter, we shall be somewhere in
Switzerland, enjoying some fool's money. We can't kill the president who has done so much to our country. That CD contains all the recorded conversations we had with you, both in person and on the phone. On the phone, it can happen. I used my mobile to do this. You are a bunch of the most ungrateful persons. And to think I could trust you. You were wrong. The CD also includes a confession of the lady you hired to kill me. Now, after the job, copies of this CD must have reached CID and the president by now. Oh my God. You rot in jail. Oh my God, we are dead. Dead.